So that they set Thutha wa itua rĩrĩa rĩrainainirie arũmĩrĩri na anyiti mbaru a mũtaratara wa watho wa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ wa BBI, mawoni matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka atongoria a mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti bũrũri-inĩ. Gũkũ kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩrio kwa riboti ĩno yanĩrĩire kũregana na itua rĩu rĩa ũtukũ wa ira no makeranĩra kũrĩtĩĩa. Harĩ itua rĩgiĩ macira matiganĩte na marĩa marandĩkithĩtio megiĩ ũigĩrĩrĩku wa riboti ya BBI, majaji atano a igoti rĩa Milimani arĩa nĩ Joel Ngugi, Jairus Gaa, George Odunga, Teresia Matheka na Chacha Mwita marakinyanĩirie atĩ mũtaratara wothe wa BBI kuma kĩambĩrĩria nginya harĩa ũkinyanĩte warĩ mũgarũ na watho. A declaration is hereby made that the entire BBI process, culminating with the launch of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020, was done unconstitutionally and in usurpation of the people's exercise of sovereign power. Nĩ kumana na itua rĩrĩ kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria BBI ĩreganĩte na itua rĩu ĩkiuga majaji aya mararongoreirie ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na President Kenyatta, ĩndĩ matinarora watho na kana mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo nginya ũngania wa thaĩri mirioni 3 cia Kenya nĩguo kũmba mũtaratara ũyũ. They made very personalized attacks against the person and the office of the president. This was a very deliberate design to plunge the country into a constitutional crisis and chaos through judicial activism. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩkuruhania majaji aya na kũhũthĩrwo nĩ mahinya ma nja wa igoti ĩhinyĩrĩirie no megũthiĩ na mbere kũhũrĩra ndebe BBI kũrĩ mũingĩ, makĩria kuona igoti rĩrarũgamirio President Kenyatta, no makehĩta nĩ meharĩirie kũregana na itua rĩu igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko kuma kiumia gĩũkĩte. As law-abiding leaders, we respect the decision of the court, but we don't agree with it. Consequently, we are setting up a legal team to look into and appeal the ruling. In the meantime, we assure all Kenyans who believe in the BBI and its promise not to give up. It is not over yet. Maya nĩ rĩrĩa atongoria mathiĩte na mbere kũruta mawoni ngũrani megiĩ itua rĩa igoti ũtukũ wa ira, kũrĩa aingĩ mokĩrĩire mũnene wa watho bũrũri-inĩ Kĩhara Kariũki nĩ kwaga gũtara thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũthaitĩra kwĩyumĩria kwa matua ta maya. Hata tu wakitoa uamuzi ni lazima watoe wakifikiria mambo ya public interest, na mimi si kusoma uamuzi huo wote, lakini pahali kidogo nilipoona hapa na pale kuna yale ya kisheria, lakini kuna mengine yalikuwa kama ni siasa inachezwa. Cira ũyũ ũngĩthiĩ ũguo no wae kwaya gũcenjio, no tũigue tũhĩtĩirio mũno nĩ arĩa mathiũrũrũkĩirie president na arĩa mamũtaraga ũhoro wa watho. Nĩ magĩrĩire kũmwĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa watho ũroiga, nĩgetha tũtigekore na harĩa tũrekorire mũthenya wa ira. No andũ arĩa mekĩrire sign nĩ marenda BBI nĩ makĩria ma mirioni 5. Koguo rĩ, tũtingĩtĩkĩria rũhonge rwa igoti, twĩna rũhonge rwa executive, twĩna rũhonge rwa senate, twĩna rũhonge rwa bunge, andũ acio othe nĩ marona katiba ĩno ĩ njega ĩcenjio. Andũ atano nĩo maraikarire thĩ marona atĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjio. Tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ndũngĩathwo nĩ majaji matano. Mwena-inĩ wake, mũnini wa President William Ruto na arũmĩrĩri ake mathiĩte na mbere gũkũngũĩra itua rĩrĩ rĩa igoti, kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ugĩte wĩyathi witũ ta bũrũri ũnyitĩrĩirwo nĩ gũtĩo kwa watho na honge itiganĩte kĩũmbe cia thirikari, na Akenya othe no nginya magitĩre wĩyathi ũyũ ta ũrĩa igoti rĩrekire. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria ũheani wa njanjo cia COVID-19 na gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.